Ũtukũ rĩ, kĩndũ kĩu gĩa gũita nĩ ũremagwo nĩ kũhuhia. Ũkaremwo nĩ kũhuhia biũ na ũkaigua we ndũrahuhia, ndũngĩhota kuoya guoko na igũrũ, ndũngĩhota gwĩta mũtumia waku akorwo mwĩna mũtumia waku kana mũthuri, ndũngĩhota kũmũringaringa ũmwĩre he kĩndũ kĩragwĩta, tondũ gĩũkaga gĩgakũmithia, gĩgakũmithia biũ. Na waitwo ta ndagĩka cigana ũna rĩ, the moment ũgũ struggle kwanjia kũgweta rĩtwa rĩa Ngai kana rĩa Jesũ rĩ, hau nĩho kĩambagia gũthira hinya. Rĩu harĩa ũrĩthiĩ umũkanie Jesus gĩkũrekagio o rĩmwe. Rĩu kwĩ mũhĩrĩga wa Sara rĩ, indo icio nĩcio ciũkaga na igakoma nao nginya nyoka. Na rĩu ĩgwĩka ũrĩa mũndũrũme agire gwĩka. Kwanza andũ arĩa manakorwo na indo icio rĩ, maugaga ona nĩ njega gũkĩra arũme. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa mahũthĩraga maroho ma mũcukani, angĩenda gũgũthĩnia agũtũmagĩra roho ũcio wa nyau. Ũkaiguaga nyau irarĩra ta mwana ũtukũ gwaku nyũmba kana mburoti, ũiguaga nyau irarĩra ta mwana. Na wathikĩrĩria tondũ he gĩthaa kĩrĩa ciũkaga, wathikĩrĩria magũrũ macio mabati-inĩ ũrĩa cikinyaga rĩ, ũkaigua ĩyo ti nyau nĩ ta mũndũ. Ũkamenyaga macio nĩ maroho mara operate thĩinĩ wa kĩ? Wa mburoti. Yes. Ngai akumio. Ameni. Wekĩra bendera. Ĩĩ. Rĩu anga ndĩmuoni mũno rĩu. Wĩkagĩra ũguo ũkarekereria ndũmĩrĩri andũ makamaka. Ya bũrũri wa Kenya. Ĩĩ. Ĩĩ no ũmũthĩ tũtikwaria ũhoro wa ndũmĩrĩri. Yes. Tũkwaria ũhoro wa kĩndũ kĩretwo demonic spiritual attack. Okay. Ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũkĩaria. Nĩguo. Ndamũgeithia mũno eroreri aitũ kũrĩa guothe mũratwĩrorera. Nĩguo. Nyihĩte mũno Ngai aromũrathima. Njĩtagwo Pastor Moi wa kĩgongona kĩa Matigari na ndĩ thayũ. Ĩĩ. Ona ithuĩ twoka kũigua hamwe twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kate. Ĩĩ. Gĩtugĩ kĩa mwĩhoko gũkũ kwa Bamasi TV na kũndũ gũgwĩtwo kwa Pastor Mwai George. Yes. Tũigue ũhoro wa maroho maya matakaga andũ rĩ, Ĩĩ. tũmamenye wega na tũtaũkwo nĩmo. Na ciũria nĩ nyingĩ. Nĩmo tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩndĩharĩirie maũndũ-inĩ mothe. Ũhoro wa ciũria. Yes. Na mĩena ĩno ĩngĩ. Nĩguo. Ngamenya rĩu mwakĩra andũ erĩ gũcemania nĩ kũrakorwo na thĩna. Ĩĩ, baadaye na igue ndũmĩrĩri ĩyo kwanja. Wahota kuona ona haha kamũtĩ-inĩ tũrĩa tũtigacoke gũcemania. Baadaye Tũtirendekana. kũruĩte mũno. Kwanja mauga atĩrĩrĩ, mwacemania kuma ĩrĩa ĩtatũ. Ngai witũ arĩ o na hinya. Ah, wega. Nĩ egũtũrũĩrĩra. Ihinda rĩaremwo. Nĩguo kũrĩ. Tũkwambĩrĩria na maandĩko ma Ngai Yes. me thĩinĩ wa Luka ikũmi mũhari wa 25. Ĩĩ, nĩgetha tũcoke tũtarĩrie maroho macio nĩ marĩkũ. Luka 10. Mũhari wa 25. Yes. Na mwĩrori witũ nĩndĩrakwĩria nĩ wega ũkahumbũragia kĩrĩkanĩro gĩaku ũgethomera. Na mũno kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa gĩkũrũ. Tigana na ici cia thimũ, cia thimũ nĩ irekĩrwo maũndũ mangĩ kana ikarutarutwo. Ũngĩnjĩtĩkĩria no thome. Ĩĩ tũthome. Na rĩrĩ, mũrutani ũmwe wa watho akĩrũgama akĩmũgeria, akĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, ngwĩka atĩa nĩgetha ngagaĩrũo muoyo ũtagathira? Ndatekoiga, nake Jesu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, Kwarĩ mũndũ wathereraga athiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu, nake agĩkorũo arĩ nĩ atunyani, nao makĩmũruta nguo ciake na makĩmũhũra, magĩthiĩ makĩmũtiga atigaire hanini atumbũkane. Na gũgĩtuĩka atĩ nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri-Ngai wathereraga akĩgera njĩra ĩyo, nake ona mũndũ ũcio, akĩhĩtũkĩra o mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa njĩra. O na ũguo no taguo Mũlawii ũmwe nake akinya o handũ hau, nake amuona, akĩhĩtũkĩra o mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa njĩra. Na rĩrĩ, Mũsamaria ũmwe agĩthiĩ ũgeni, agĩkinya o hau arĩ. Nake amuona akĩringwo nĩ tha, agĩthiĩ harĩ we, akĩmuoha kũrĩa aatihangĩtio, agĩgũitĩrĩria maguta na ndibei, agĩcoka akĩmũhaicia igũrũ rĩa nyamũ yake mwene, akĩmũtwara o kinya nyũmba ya ageni, akĩmũmenyerera. Rĩu rĩ, tũraria ũhoro wa demonic spiritual attack. Yes. Ũguo kĩrĩa gĩatũma tũthome maandĩko macio rĩ, Jesu erire mũndũ ũcio atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wathereraga na arĩ njĩra-inĩ rĩ, agĩcemania na mĩkora ĩkĩmũ attack, ĩkĩmũhũra na ĩkĩmũtunya indo ciake. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa attack iria tũkwaria ũhoro wa ũmũthĩ haha rĩ, mĩkora nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩa attack cia mũcukani. Mĩkora. Tondũ by the way no ũkorwo wĩna biacara, Ũtũmĩrwo mĩkora, na we ndũramenya ũndũ ũcio nĩ ũndũ spiritual. Ũninwo biũ completely nduka ĩyo. Ũguo akora moka maiya, ndũgacoka rĩngĩ kũrũgama. Tondũ nĩ spiritual attack. No ndĩrenda twambĩrĩrie na attack ya mbere. Tondũ tũraria ũhoro wa maroho marĩa ma attackaga andũ. Na tũkwamba tũrore harĩa ũhoro wa ũtukũ. Tondũ andũ aingĩ na nĩ njũĩ nĩ magũtwandĩkĩra haha kana matũhũrĩre thimũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akomete gwake nyũmba rĩ, nĩ akoragwo akiumĩrĩrwo nĩ ma images funny funny mũndũ e toro. Either ũkorwo ũgũkomete ũrorete ũtigĩrĩire warora warora mũrango-inĩ waku wa bedroom, hau mũrango-inĩ ũkona kĩ image Ta na kĩa mũndũ wacoka ũguo. ta kĩa mũndũ kana ta kĩa ta kĩa nyamũ yani ciĩ magigi. Either ũkona ta ta kĩ image kĩa ghost, kĩndũ kĩna magego maraihu, maitho funny, matwara. No wacoka warora rĩngĩ ũkona ũndũ ũcio nĩ ta weka atĩa, nĩ ta wathiĩ. Andũ aingĩ monaga tarĩ kũrota. Haya, angĩkorwo hihi ũkũrorete rũthingo-inĩ rĩ, ũkona kĩ image kĩu rũthingo-inĩ. Ona andũ aingĩ Bamase reke ngwĩre, andũ aingĩ matihoragia thitima ũtukũ. Ĩĩ. Ona nĩ njũĩ aigana ũna maugaga ciraraga irĩ on. Matihoragia thitima ũtukũ, tondũ indo ici hĩndĩ ĩrĩa mambirie gũciona rĩ, nĩ magĩire na guoya rĩu mararagia thitima ciĩ kĩ, ciĩ on, nĩ tondũ wa maũndũ maya. No nĩ makoretwo makiumĩrĩrwo nĩ maũndũ maya ngwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũhoro ũcio wa kuonaga ciĩruru nyũmba ũtukũ, ũkonaga gĩkĩ nĩ kĩruru gĩa kĩndũ fulani, gĩa kĩndũ fulani, na toguo ndatarĩria rĩ, rĩngĩ nĩ kĩ image kĩa mũndũ no kĩhana ghost. Rĩngĩ nĩ ũkuona kĩna magego maraihu, kana wone gĩ kĩndũ kĩ magigi mũno ũgĩkĩona. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũitwo ũtukũ. Mũndũ akomete rĩ, aingĩ nĩ makoragwo nĩ nĩ yani nĩ kĩndũ. Rĩngĩ gĩgoka gĩkamaikarĩra gĩkamataki gĩthũri, gĩkamaikarĩra gĩthũri-inĩ. No kĩndũ kĩu gĩgũka, aingĩ nĩ monaga hihi kĩhana kĩna image ya ya kĩndũ hihi kĩrombũka, kana image ya ya mũndũ, kana gĩgoka gĩ gĩtogo kĩhana thamaki kana dragon. Gĩgoka gĩgagũita ũtukũ. Na aingĩ arĩa mara expect maũndũ macio rĩ, arĩa maragerera maũndũ macio rĩ, ũtukũ rĩ, kĩndũ kĩu gĩagũita nĩ ũremagwo nĩ kũhuhia. Ũkaremwo nĩ kũhuhia biũ na ũkaigua we ndũrahuhia, ndũngĩhota kuoya guoko na igũrũ, ndũngĩhota gwĩta mũtumia waku akorwo mwĩna mũtumia waku kana mũthuri, ndũngĩhota kũmũringaringa ũmwĩre he kĩndũ kĩragũita, tondũ gĩũkaga gĩgakũmithia, gĩgakũmithia biũ. Na waitwo ta ndagĩka cigana ũna rĩ, the moment ũgũ struggle kwanjia kũgweta rĩtwa rĩa Ngai kana rĩa Jesũ rĩ, hau nĩho kĩambagia gũthira hinya. Rĩu harĩa ũrĩthiĩ umũkanie Jesus, gĩkũrekagio o rĩmwe. Ĩĩ tondũ njiguaga mũndũ nĩ rĩmwe ona hĩndĩ ĩyo ya process ĩyo anga mũndũ nĩ ageragia gũkaya ũkaigua mũgambo ndũrauma. Ĩĩ. Na nĩ gathĩna gakoretwo na andũ aingĩ. Ĩĩ biũ. Makaĩra rĩtwa rĩa Jesũ rĩ, nĩguo kĩagaga hinya gĩkamarekia na gĩgathiĩ. We nawe ũkahurumũka. Nĩ kĩdaimono. Ĩĩ. Ĩkoragwo ĩ ndaimono. Nĩkĩo tũraria ũhoro wa demonic spiritual attack. Ona kwĩna andũ ndanaigua mũndũ akiuga atĩ ndangĩkoma mũthenya atĩ tondũ aiguaga toro ũcio wĩna kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Ĩĩ. Ndaimono. Kwanza nĩgetha ũndũ ũcio ũkũ attack rĩ, wambaga ũkanyitwo nĩ gĩtoro kĩngĩ kĩritũ mũno. Ũkanyitwo nĩ gĩtoro kĩngĩ kĩritũ, roho ũcio ũgĩũka gũkũ attack. Rĩu ũkonaga andũ nĩ maitagwo mũno. Magaitwo na hĩndĩ ĩyo maraitwo rĩ, ndauga nĩ monaga ma image macio. Either mone kĩndũ kĩhana thamaki, no kĩo kĩna kĩna kiumĩtwo thutha yani nĩ gĩtogo, kana dragon, kana mone indo. Rĩu gĩoka gĩa gũikarĩra gĩthũri rĩ, nĩ kũrĩ mamenyaga igĩũka, no ndũngĩhota gũkĩra ũre, na ndũngĩhota gũkĩra ũhoe, tondũ gĩũkaga na ndagĩka nini mũno kana na tuge na second, gĩkanjia gũgũita, na nĩ gĩgũgũita we, rĩu wanjĩrĩria kũgweta rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ ũgũ struggle mũno kũgweta rĩtwa rĩa Jesũ rĩ, rĩu kũu ũra struggle ndũĩ nĩkuo mũndũ aiguĩkaga nĩ arakaya. Harĩa ũrĩgamba o rĩmwe rĩ, kĩndũ kĩu gĩgakũrekia, ũgokĩra. Rĩu rĩ, thĩna ũkoragwo haha. Haha rĩ, nĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ atũheaga icicio cia kuona nginya mĩciĩ yao. Nĩ kũrĩ mararara na Bibilia. Ĩĩ mũndũ akarara na Bibilia aigĩte ũguo ta Bibilia ici igĩrĩ, mũndũ akaiga mwena ũyũ wa ũrĩrĩ na ũyũ agakoma hau gatagatĩ. Ĩ nĩ ũndũ wa kũatakagwo mũno nĩ maroho macio. Nĩ kũrĩ andũ mararaga na Bibilia thĩinĩ wa nyũmba ciao. Makĩgeria kwĩgitĩra. Then nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ona ona angĩkorwo anogete atĩa ndangĩkoma arorete igũrũ. Tondũ the moment arora igũrũ nĩguo atakagwo mũno makĩria. Rĩu okorwo akoma na mwena ũmwe ta banga, agũkoma ũguo na ti kwenda gwake, tondũ angĩticaga rũke arore igũrũ, Nĩgwokwo. Roho ũcio rĩ nĩ ũgũka. Rĩu andũ aingĩ makomaga, akomaga na mwena ũmwe ũguo ta banga, either na mostly arora rũthingo kana arore na igũrũ na itagwo. Rĩu no akomire arorete mũrango-inĩ, ũnjĩre struggle, reke ngwĩre maroho marateca mũndũ gũkĩra thirikari ĩno ya Ruto. Kũrĩra. Ĩĩ, macio nĩ moru gũkĩra thirikari ĩno, tondũ no imagine ũkomete na mwena ũmwe atĩ ũrore mwena wa mũrango nginya gũkĩe. Ti kwenda wega rora ũrore na igũrũ kana ũrore rũthingo-inĩ ũgaitwo. Rĩu andũ mena thĩna brother. Ĩĩ, monete maũndũ matarĩ maiguĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual husbands na spiritual wives. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩ toro rĩ, nĩ marakorwo nĩ maroho maya. Na maroho maya bado mokaga mena images itiganĩte. No wone hihi nĩ image ya mũthuri, kana wone nĩ image ya nyoka, kana wone nĩ image ya ngui, yani kana nyamũ cia gĩthaka. Rĩu kwĩ mũhĩrĩga wa Sara rĩ, indo icio nĩcio ciũkaga na igakoma nao, nginya nyoka. Na rĩu ĩgwĩka ũrĩa mũndũrũme agĩrĩire gwĩka. Kwanza andũ arĩa manakorwo na indo icio rĩ, maugaga ona nĩ njega gũkĩra arũme. Ĩ by the way he mũndũ ndekĩte interview akĩnjĩra, "Hey, ũrĩa iguire." Ĩĩ. Maugaga atĩ nĩ njega gũkĩra arũme, no niĩ ndikĩrĩ na ũhoro ũcio, no nĩguo maugaga. Nĩ rĩu nĩ ũkire wĩ roho. Makauga atĩ ũrĩa atĩ roho ũcio nĩ ũgũka na ũkũharĩrie na ũkome nawe. No nĩ ndauga atĩrĩrĩ, ũgũka wĩ ma images maya ma nyamũ, kana hihi wone nĩ image ya mũndũ, ũke ũkome nawe, either ũke wĩ roho wa mũthuri kana wa mũtumia. Ũguo angĩkorwo nĩ mũhĩrĩga wa Sara, nĩ ũrakorwo nĩ ma spirit maya na magakoma ona angĩkorwo wĩ mũhiku. Aya, angĩkorwo nĩ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu taguo, ũguo maroho macio nĩ maroka magakoma na andũ ũtukũ. Na ndarĩrie atĩrĩrĩ, once roho ũcio woka wa kũ attack wakoma nawe rĩ, ona ũngĩkorwo ũrarĩ mũndũ ũrarĩ stable kĩbiacara nĩ ĩcokaga thĩ, tondũ nĩ tũĩ o wega mission ya caitani nĩ kũnũha, kwananga na kũraga. Ũguo angĩkorwo nĩ biacara ũrarĩ nayo ĩcokaga thĩ, angĩkorwo ũrarĩ na kĩhiko roho ũcio ũcoke ũkome nawe rĩ, kĩhiko kĩu nĩ gũthũka gĩthũkaga, tondũ roho ũyũ rĩ ũhana mũndũ wa kawaida. Ta rĩu we wĩ mũndũrũme ndũngĩenda kuona mũtumia waku agĩthiĩ na mũndũ ũngĩ, ũguo nĩguo roho ũcio ũhana. So the moment mweka mwakomania naguo rĩ, nĩ wa kũhikia, roho ũcio nĩ wa kũhikia spiritually na nĩ wa kũũri. Ũguo ũngĩgatica hanini onokorwo wĩ mũirĩtu ũtahikĩte na nĩ ũkoretwo nĩ roho ũyũ wa spiritual husband, gũthiĩ kũgĩa na mwanake ũngĩ mũgĩe ndũgũ rĩ, mũhĩtanagia o ũguo hatarĩ gĩtũmi, tondũ roho ũcio ndwendaga gũkuona wĩna mũndũrũme ũngĩ. Ũguo noguo kũhana nginya kwĩ mũndũrũme, roho ũcio ndwendaga gũkuona wĩna mũirĩtu. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matahikanĩtie na matigaga ndũgũ, tondũ the moment wathiĩ kwendana na mũndũ, andũ nĩ magũtwandĩkĩra haha na matwĩre mahĩtanagia hatarĩ gĩtũmi, tondũ roho ũcio nĩ ũratawara. Then angĩkorwo nĩ mũhikanĩtie na mũthuri waku, ũrĩkoraga maita maingĩ mũtiraiguithania, mũtũraga mbara, tondũ kwĩna roho, roho ũcio nĩ ũrenda kũmũtigithũkania, ũyũ wa spiritual husband na wife. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda gũtarĩria haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩrĩ, roho ũcio nĩ ũkaga wĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, yani nĩ ũkaga onaguo ta ũrĩa ũrona kwĩna ũndũ wa hũra ũmwe, ta ũrĩa wonaga kwĩna arũme kwa arũme rĩ, roho ũcio nĩ ũkaga nginya kũrĩ arũme. Roho wa mũndũrũme ũgoka kũrĩ mũndũrũme ũtukũ ũgakoma nake. Roho wa mũirĩtu ũgoka kũrĩ mũirĩtu ũgakoma nake. Ũguo gũgakorwo maroho maya onamo nĩ maingĩrĩte magakorwo marĩ lesbian na magakorwo bado marĩ kĩ, marĩ hũra ũmwe, marĩ gay. Na maũndũ macio nĩ maingĩ mũno ũtukũ. Ũkonaga we wĩ mũndũrũme nĩ ũkorirwo nĩ roho, either nĩ ũgũka ũhana nyoka, ũkome nawe ũgũthahie ũtukũ. Kana akorwo nĩ mũirĩtu ũkona mũirĩtu ũngĩ nĩ oka, nĩ akoma nawe. Maũndũ marambĩrĩria gũthũkĩra kuma hau. Angĩkorwo ũrarĩ mũndũ wĩna wĩra, wĩra waku ũgathira. Angĩkorwo ũrarĩ mũndũ wĩna biacara, biacara yaku ĩgathira. Angĩkorwo ũrarĩ kĩhiko-inĩ, kĩhiko gĩaku gĩgathira. Tondũ the moment roho ũcio nĩ ndauga mwakomania naguo rĩ, nĩ gũkũhikia ũkũhikagia spiritually. Ũguo roho ũcio nĩguo ũrĩkũũnaga. Ũngĩkaga mũthĩnjĩri Ngai ũgagwĩka deliverance tondũ hau No wĩkirwo deliverance ũtigithũkanio na maroho macio, nĩ kũrĩ maũndũ ũgũtũra ũtarĩ. Nĩ wendete kũhika, no nĩ ũrĩonaga o wega kĩhiko gĩaku gĩtirĩrũgamaga, na gũtirĩ relationship yaku ĩkarũgama. Nĩ wendete biacara na nĩ ĩrekaga wega, no the moment wonire roho ũcio thĩinĩ waku, hau noho maũndũ maku ma biacara makinyire. Rĩu ũguo nĩguo kũhana thĩ ya kĩroho, tondũ mũtũrĩre rĩ, life rĩ, nĩ spiritual. Ĩĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kwaria ũhoro waguo, nĩ ũhoro wa kĩruru, kĩrĩa tũkwarĩtie. Nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra ũtukũ, wahoria thitima, ũkona kĩndũ kĩahĩtũka, ũgateng'era ũkagwatia thitima, ũkaga kĩndũ. No ũkorwo ũthiĩte na njĩra ũguo na either wĩ magũrũ kana wĩna ngari, wone kĩruru kĩahĩtũka, either kĩhĩtũke mbere kana thutha waku. Wehũgũra, gũtirĩ kĩndũ wonaga. Ĩyo rĩ, ũkamenya nĩ kũrĩ roho ũroka gũkũ attack. Kũrĩa ũrutaga wĩra, maũndũ macio nĩ monekaga, ciĩruru. Ũkona ũthiĩte ũguo ũkona kĩruru nĩ kĩahĩtũka, wegarũra, gũtirĩ kĩndũ. Andũ aingĩ meciragia atĩ nĩ meciria. Nĩguo ngwendaga gwĩciria ti kũ imagine. Ti kũ imagine. Imagine kĩũndũ bua. Aca, ũkorwo ũrĩ ũndũ reality, ona mũgĩkorwo mũrĩ andũ erĩ mũthiĩte ũguo ĩ, mũranie nĩkĩ kĩahĩtũka. Mũmũrĩke na toci, kana na thimũ, kana na ngari, muone gũtirĩ kĩndũ. Ndĩ ũguo tondũ tũkiuma Naikuru twarĩ kũhũra mũndũ ndereba augĩte he mũndũ wahĩtũka. Ĩĩ. Ona nĩ twĩrĩgĩte rĩrĩ, no rĩu kwarĩ mũthenya. Twĩrĩgĩte gũthiĩ na cameraman reke ndĩmũcuke hanini. Twĩrĩgĩte kuma nake na gũkũ Mĩrũ, twakinya Thagana rĩ, anjĩrire onire bara ĩkĩnyogota ta nyoka. Bas. Twĩ harĩa Thagana nĩ tũngĩagũire rũĩ. Tondũ nĩwe watwaraga ngari ndonire auga Jesus, ngĩrigwo nĩkĩ. Na hĩndĩ ĩyo ngari rĩ, nyamba amemia maita merĩ ũguo. Ngĩrigwo nĩkĩ, akĩnjĩra ndĩrakĩona bara ĩgĩthiĩ ũguo ta nyoka. Ngĩmenya haha, Cameraman agũtwĩra nĩkĩ ngĩmenya haha gathee. Caitani haha nĩ agũtwatakĩte. Nĩguo. Ĩĩ. Na nĩ rũĩ-inĩ. Ĩni, harĩa Thagana. Mwenda wa lose control. Na mĩtino ĩrĩa ũrona ĩgĩkĩka thĩinĩ wa barabara Kenya, kũhĩtũkaga ciĩruru ta ici. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Kĩũndũ kĩu gĩkahĩngĩca ndereba, ũkona ndereba agwa. Tondũ he kĩndũ ndereba onire mbere, agĩthiĩ kweherera, aringana na ngari ĩngĩ, kana akagwa. Macio nĩmo maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka. Na nĩ kũrĩ andũ ũkaumagara ũguo, wĩ njĩra-inĩ ũguo ũkona mũtumia waku akĩhĩtũka bara. Na ndũĩ wĩ thibindi, wakinya breki ya emergency, Ngari ũkagwa. Mũtumia uma kũ? No Rĩu, kũmũtigire Ũmenye mũciĩ. hĩndĩ ĩyo rĩ, caitani akũreheire kĩndũ gĩa gũkũhĩngĩca meciria. Either okorwo nĩ ndereba rĩ, wonaga areherwo kĩndũ gĩa kũmũhĩngĩca ona andũ aya maratwara ngari barabara-inĩ. Either nĩ andũ aya makuaga andũ, andũ a marori, wonaga mareherwo kĩndũ. Na tondũ matihotaga kwĩyaria rĩ, no wone ndereba either atugire mũtumia wake nyũmba ena mwana, acoke e bara-inĩ amuone o rĩmwe ena mwana agĩkĩra. Ahũre emergency. Ahũre emergency kana agerie kũmuoherera ũkorage nĩ athire nĩ agũire. Ũguo nĩguo kũrahanĩka. Tondũ maroho maya me wĩra-inĩ na nĩ marageria kũhĩngĩca meciria. Ũguo nĩguo kũrahanĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ ũtukũ ũkomete, ũmũthĩ anga nĩtũkwaria maũndũ maritũ. Nĩ hega, nĩ hega. Nĩ ũtukũ ũkomete rĩ, ũkaigua he kĩndũ gĩa kũhutia ciĩga cia thiri. Na wokĩra ũkona mũtumia waku e toro, mũthuri waku e toro, angĩkorwo ũgũkomete wĩ wika nyũmba rĩ, ũkonaga mũtirĩ na mũndũ. No nĩ ũigua biũ biũ nĩ wahutio. Ndĩrenda kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa wonaga andũ magĩũka gũkũ kanitha-inĩ ũkonaga makiuga touch, touch. Maroho namo nĩ mokaga kwa noiti. Gũtaci. Ĩĩ nĩ mokaga gũtaci. Kũrĩa guothe mataci nĩ mamũra maroho. Angĩkorwo wahutio kĩga gĩa thiri ũguo watacwo nĩ ndaimono, reke ngwĩre brother, kĩga kĩu nĩ gĩkũruta wĩra. Gĩkũruta wĩra. Ĩĩ. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ ona matirakorwo by the way marĩ ahiku, nĩ airĩtu na nĩ anake. No the moment wa experience ũndũ ũcio ũtukũ, ũmenyage roho ũrĩa nĩ wa kũ anoint we. Ũguo ũndũ ũrĩa ũgwĩka, you are fully anointed. Ũkũruta wĩra ta ũkũruta wĩra ta karagita. Nĩ wetĩrio bĩba ya kĩndaimono. Ĩĩ. Rĩu ũrĩkoraga akorwo nĩ mwanake araigua gũtharia. Biũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ aiguaga. Angĩkorwo nĩ mũirĩtu, ũguo nĩguo aiguaga. No ndamenyaga atĩrĩ, ũhoro ũcio wahanĩkire ũtukũ, akĩhutio ciĩga cia thiri. No okĩra ndonire kĩndũ, no nĩ aiguire nĩ ahutio. Ona arĩa mahikanĩtie taguo, ũrakora ihiko nĩ irathira, Tondũ mũndũ ũcio ũkĩmũhikia arĩ mwega mũno, no mwaikarania nake ũkonaga nĩ umaga nja, na wamũria gĩtũmi ndangĩkũhe tondũ ti kwenda gwake nĩ roho. Ũguo nĩguo maũndũ marakorwo mahana. Ĩĩ. Ira no andũ mwena witũ no ũrakĩigua. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũria nĩ kĩndũ gĩtagwo hidden treasure. Nĩ kũrĩ ũtonga mũhithe. Ũtonga mũhithe. Ĩĩ. Na ũndũ ũcio rĩ, gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ njũĩ Bamasi no ũkorwo wanaigua ũguo na Kĩti rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ gwakinyĩte ĩ, andũ mokaga icagi-inĩ, magoka makauga marenda rĩgorĩgo. Nĩ ndũ ĩyo. Rĩgorĩgo ĩrĩa ya thĩ ya Njenga. Oh, hĩ, oh. Makauga anga marenda ya Italy. Nĩ mokaga gwetha tũkuburi, tũkuburi tũngĩ twarĩ twa gĩthiũrũrĩ. Nĩ methaga anga ciringi anga cia kĩ, maũndũ macio mothe. Cia Queen Elizabeth. Na nĩ methaga bacon. Ona bacon ici ciahandagwo nĩ athũngũ, gwatuĩkaga na thĩ nĩ irĩ mercury. Rĩu reke ngwĩre nĩ cienjeirwo mũno nĩ andũ, nĩ cienjeirwo mũno irĩma-inĩ na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. Handũ hothe he kĩndũ kĩa mũthemba ũcio rĩ, nĩ harĩ maroho. Nĩ kũrĩ nyũmba ciakĩtwo gũkũ bũrũri wa Kenya na thĩ cia na nja, na nyũmba icio rĩ, ũndũ ũhoro wa rĩgorĩgo icio na bathi, nĩ indo icio ndũngĩhutia, indo icio cihutagio. Nĩ kũrĩ ndawa ĩrĩa mũndũ ehakaga ũkĩhutia indo icio. Rĩu kũngĩkinya nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio wa rĩgorĩgo na bathi. Gũkũ Kenya rĩ, mostly ona ciatigire cienjerwo thĩ nĩ athũngũ. Hĩndĩ ĩrĩa athũngũ kwarũrire mũno nĩ ũndũ wa mbara ya Mau Mau rĩ, matigire menjera indo icio na thĩ. Ũguo nĩ kũrĩ nyũmba ikoragwo na marima na thĩ. Ciatigire cienjerwo mathandũkũ macio na ikĩhithwo. Ũndũ funny nĩ atĩrĩrĩ, mathandũkũ macio nĩ marĩ walinzi arĩa maikaragia indo icio. Tondũ kũndũ guothe kwĩ mercury na kwĩ thahabu gũtiagaga nyoka. Gũtiagaga nyoka. Ona nĩ ndĩ arata akwa wa education. Nĩ kũrĩ arata akwa na manakorwo na makanitha. Ona he mũthuri ũmwe twaririe nake anjĩrire arĩ na kanitha 40. Arĩ bishop. Na nĩ aikũrũkire gwetha mercury na gũkũ Tanzania. Na nĩ athire akĩmĩona. No nona maroho macio, tondũ handũ hothe ndauga he mercury rĩ, nĩ harĩ nyoka kana thahabu. Nĩ athire akĩmĩona na agĩcoka na gũkũ. No tondũ nĩ atiganĩirie kĩgongona kĩa Ngai rĩ, nĩ ahũrirwo ihũra rĩũru mũno nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ ndendaga ũhoro wa kanitha, ndendaga ũhoro wa kĩgongona. Ũngĩmũgwetera ũhoro wa kĩgongona nĩ mũkũhĩtania. Rĩu kũrĩa guothe indo icio cikoragwo nĩ kũrĩ nyoka. Nyoka ĩyo nĩyo ĩikaragia indo icio. Gũkũ nakuo gwakĩtwo nyũmba thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, indo icio cienjeirwo na thĩ nĩ irĩ maroho marĩa macikaragia. Na nĩkĩo nyũmba nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa magũrire nyũmba icio tondũ matiamenyaga, nĩ maiguaga andũ mararia. Nona ũkomete gwaku nyũmba ũguo, ũkaigua na kũu thĩ kũrĩ indo iraria. Kana ũkaiguaga wĩ bedroom nĩ ũkomire, ũkaigua atĩ ballroom kwĩna andũ mararia kana indo cikĩringithanio. Na wokĩra ũgakora gũtirĩ. Na nĩ kũrĩ andũ ona makoragwo maikarĩte nyũmba ũguo, wĩ bedroom, ũkonaga mũndũ ahĩtũka. Rĩu mũndũ wa biũ, ũkona mũndũ ahĩtũka riko. Na wahiũka riko rĩ, ũkona gũtirĩ mũndũ. Haya wĩ riko rĩ, ũkona mũndũ sitting. No wathiĩ sitting ũkona gũtirĩ mũndũ. No nona ahĩtũka. Ĩĩ. Tondũ nyũmba nyingĩ iria mũgũrĩte rĩ, cia kũgũra, na nyũmba icio ciakĩtwo gatene rĩ, nĩ irĩ indo cithikĩtwo na thĩ. Na indo icio ciathikirwo na thĩ tondũ ciarĩ na mathandũkũ. Indo icio ona andũ arĩa manaciendia tondũ nĩ kũrĩ andũ manaciona makendia, ndũngĩendia kĩndũ gĩ kĩmwe. Ndũngĩendia kĩndũ, ta rĩu ũngĩthiĩ ũkore bathi hau ndũngĩmĩendia ĩ ika, wendagia ithandũkũ rĩu rĩ rĩothe. Na indo icio nĩ cirĩte andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Indo icio ciĩtagwo hidden treasure. Andũ aingĩ mũno nĩ makuĩte, ciana ciao igakua, tondũ indo icio nĩ demonic. Ũguo andũ arĩa makoretwo na indo icio rĩ, makoretwo na demonic spiritual attack icio tũrarĩrĩria. Ũguo andũ wa mbere mambe methikĩrĩrie. Haya, kũngĩkinya ta rĩu gũkũ kwĩna nyũmba ĩmwe ĩthikĩtwo indo icio, roho ũcio ũcirculate area ĩyo yothe. Ũguo rĩ, ũrĩkoraga atĩrĩrĩ, kwĩna nyũmba ĩmwe ĩna indo icio na thĩ. Ũgakoraga na ithuĩ tũkomborete mburoti rĩ, nĩ kũrĩ maindo mahĩtũkaga. We nĩ ũkomire, No ũraigua kĩndũ kĩarũga gĩkagwa, ũkaigua nĩ gĩakũgwĩra mũrĩngĩti-inĩ. Na ti mbĩa. No wokĩra wikie mũrĩngĩti ũcio na ũgwatie thitima gũtirĩ kĩndũ. Ĩ, ũkaiguaga indo cihana manyau cigĩthiĩ kũu nyũmba igĩteng'erania, no wokĩra gũtirĩ kĩndũ. Tondũ angĩkorwo nyũmba ĩyo ĩmwe, ndauga ĩmwe thĩinĩ wa itũra nĩ yathikirwo indo icio na thĩ rĩ, roho ũcio ũtũraga ũcirculataga kũu, tondũ nĩ roho wa ndaimono ũrĩa wĩikaraga indo icio, ũtũraga ũcirculataga. Na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno marathumbũrwo nĩ maũndũ macio. Ũkonaga atĩ mburoti kũrĩa guothe wathiĩ wakombora. Ngũnyitithia. Ĩĩ, kũrĩa guothe wathiĩ wakombora rĩ, ndũikaraga na thayũ. Nĩ ũtukũ. Ũtukũ ũrĩiguaga indo ciragwa ũrĩrĩ. Na wokĩra ũkona hatirĩ kĩndũ. Ũreciria nĩ andũ aigana maugaga mbu ũtukũ? Akaigua agwĩrwo nĩ kĩndũ akauga mbu. Agwatia thitima gũtakĩrĩ. He mũndũ ũraringire mũtumia iteke agĩitwo. Ĩĩ. Wakio thitima rĩ, hatirĩ mũndũ ũramũita. Na nĩ oetwo nĩ mũrata wakwa. Ĩni. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Yeah. nĩ kũrĩ maroho marutaga wĩra. Yeah. Nĩ ngwenda tũmathomere Ephesians 6 mweri wa 10, nĩgetha tũigue ũrĩa Paũlũ arĩtie ũhoro wa mothamaki marĩa mathamakaga rĩera-inĩ na thĩ nyũmũ na kũndũ guothe tũikaraga. Maandĩko makauga atĩrĩ, ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, ũkĩhotithagio na ũhoti wake. Wĩyohei indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtiiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ, njokera hau, nĩ ũndũ kũgiana gwitũ gwa kũgiana na gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki ona mahinya ona arĩa mathanaga thĩ ĩno ĩna nduma. Paulo arauga atĩrĩrĩ, Yes. kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na agatarĩria mothamaki. Mothamaki, yes. Tondũ nĩ kũrĩ ta rĩu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩ cia na nja, kwĩ mothamaki marathamaka no matirĩ na Ngai, mathamakaga na roho wa ndamathia. Nĩkĩo Paulo aragia ciugo ici atĩ kũgiana gwitũ ti kwa mwĩrĩ na thakame, no nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwa mothamaki. Kwĩ mothamaki marĩa maruraga spiritually, marĩa matawaraga, no nĩ mothamaki evil. Kũgiana gwitũ ti kwa mwĩrĩ na thakame, no nĩ kwa maroho marĩa mathamakaga rĩera-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ mbũtũ ya rĩera-inĩ, na kĩndũ, na nĩ kũrĩ mahinya marĩa me gũkũ mũhuro wa riũa, na mothamaki marĩa mathamakaga. Mwakĩrĩkia kũmenya ũguo rĩ, nĩkĩo ndĩramwĩra ũhoro wa demonic spiritual attack. Maũndũ macio twaria ũhoro wamo, mamwe nĩ mothamaki, mamwe nĩ maroho ma rĩera-inĩ marĩa mathamakaga, tondũ matukũ maya kwĩna ũgwati mũnene mũno. Nĩ kũrĩ maroho ma rĩera-inĩ mararekererio magaikũrũka, magoka magathioma. Inyuĩ mũgeciragia nĩ raini ciumĩte matu-inĩ, no nĩ maroho ma rĩera-inĩ. Ndĩronire handũ kanitha fulani. Ĩĩ. Na angĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩrĩa andũ maratungata rĩ, roho ũcio nĩ wĩikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene mũno. Na nĩ ũrahĩngĩca andũ aingĩ mũno, tondũ ũraikũrũka mũndũ agoka agathioma, na thiomi igagĩtaũrwo. No roho ũrĩa ũraria rĩ, ti wa Ngai, nĩ roho ũcio wa mbũtũ cia rĩera-inĩ. Ciũkaga gũ confuse kanitha, tondũ nĩ cinyitire kanitha spiritually. Ũguo andũ memenyerere. Na andũ magatwĩra raini yaria, endaga twĩrie wega raini ĩyo ĩrauga atĩa. Tondũ no wĩkore ũhĩngĩcĩtwo wĩ mũhunjia wa Ngai. Tondũ roho ũrĩa ũkire nĩ roho ũyũ wambire gũkũ-attack, na wakũ-attackĩra nginya anabii kanitha, wacoka roho ũcio waria arĩ guo. Wawĩtĩkia wa Ngai ũgacoka ũgakinya thutha-inĩ Ngai agakwĩra niĩ ti niĩ ngugĩte ũguo. Ona in fact, Pastor ingĩongerera hau hamwe na Kate na mwendwa ũyũ witũ rĩ, ona maandĩko he handũ ndiũĩ kana nĩ Paũlũ augaga geragiai maroho, tigai gwĩtĩkagia roho wothe. Ona ũnabii wothe wĩragwo ũthimagwo na maandĩko. Yes. Ĩĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo nda ya kĩroho. Yaani physically rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ mũtumia nĩ arĩ nda kũrĩa mwana aikaraga. Na nĩ ĩkoragwo ĩthiũrũrũkĩirio nĩ kĩndũ gĩtagwo maĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ yaani maĩ macio gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa mataga, inyuĩ mũthomete nĩ mũgũtwĩra ũrĩa marigagĩrĩria. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro spiritually. Makoragwo me ma kũrigĩrĩria mwana maĩ macio. Nake caitani rĩ, nĩ okaga na njogu rĩu reke ndĩmĩte wega ĩtagwo njogu. Caitani nĩ okaga na njogu. Agoka nayo. Agoka agatũma aka-attack mũwaca uma kanitha. Ũgũthambagia kanitha. Agatũ rĩu caitani agatukania maĩ macio ma kanitha na njogu ĩyo. Akanyita ciana cia kĩroho cia kanitha ũcio. Tondũ purpose ya njogu rĩ, nĩ kũ prevent mwana, nĩ ĩkoragwo ĩrigicĩirie mwana. Nake caitani akanyita spiritually kanitha ũcio gĩthemba kĩu. Ũguo nĩguo kũrakorwo kũhana. Ũguo agũka tondũ caitani nĩ roho na ndũngĩkĩmuona rĩ, ataki acoka gũthambagia kanitha. Kanitha ũcio ũnyitwo spiritually nĩ mũcukani. Wanyitwo spiritually nĩ mũcukani nĩ ũcenjagia maũndũ maingĩ mũno makĩria ma ũrĩa kanitha ũcio ũrarĩ. Na nĩ maũndũ deep mũno macio ndĩraria ũhoro wamo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcererwo nĩ andũ arĩa makuire. Ona rĩu tiria wagerera rĩu rĩu andũ a ngomi nĩ mũgũkĩrana nao. Gũcererwo nĩ andũ arĩa makuire magakumĩrĩra. Na ũndũ ũyũ nĩ ndĩramenya nĩ ũra confuse andũ mũno. Mũno mũno. Tondũ kaingĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa makuire rĩ, atĩ nĩ mara determine nginya mwana ũrĩa ũgũciara. Ũkerwo atĩ andũ arĩa makuire atĩ nĩo matindĩkaga mahoya maitũ. Nĩ maheni. Tondũ wa rĩrĩ, Ngai witũ ti wa andũ arĩa akuũ, nĩ wa arĩa me muoyo. Ũguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ maracererwo nĩ andũ arĩa makuire, ũkonaga gukaguo agĩũka kĩroto-inĩ. Agoka either akũrehere indo cia kũrĩa, na wone biũ biũ muma na guka wanyu, muma party, nĩ kwarugwo, nyama nĩ cioka nĩ warĩa. Wokĩra rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maku maingĩ mathũkanaga. Tondũ the moment wonire ũkĩrĩa nyama rĩ, nĩ kũrĩ covenant ũingĩrĩirio thĩinĩ wayo ũtukũ ũcio nĩ roho ũcio. Angĩkorwo tata nĩ akuire rĩ, hatirĩ bata na gũtirĩ na gĩtũmi o kĩmwe gĩa tata kũnyumagĩrĩra anjaragĩrie. Ye angĩkorwo nĩ akuire, angĩkorwo nĩ akuire nĩ akome nginya mũthenya wa cira. No nĩ atiga gũka kĩroto-inĩ, angĩkorwo wĩ kanitha wĩ kairĩtu, agoka agakũrehera cuka na agakuoha. Rĩrĩa wokĩra rĩ, nĩgetha ũmenye ũthamaki ũyũ nĩ ũthamaki wa caitani rĩ, ũtarakĩhika. Wokĩra ndũngĩhika, ũngĩona oka akuoha cuka, ndũĩ kũrĩ ũndũ cuka ũngĩohwo ĩ, wohwo cuka wĩikũrũke. No angĩũka akuohere cuka haha rĩ, ndũgaciara. Rĩu ũrĩkoraga atĩ andũ aingĩ rĩ, mũndũ ena mũthuri, no we mwenyewe nĩ aramenya he kĩroto arotire. Either agĩũka akĩohwo, kana akĩhutio nda nĩ tatawe. Mũndũ ũcio ona okĩra, ndakagĩa na mwana. Tondũ ndakwĩra nĩ attack ya kĩroho. Na ithuĩ tũtirĩ na uhusiano o wothe na andũ arĩa makuire. Ta rĩu niĩ Kĩmathi ndangĩnyumĩrĩra, ĩ Kĩmathi ũrĩa wakuire? Kĩmathi ndangĩnyumĩrĩra atĩ anjĩre atĩ oka kũnyũmĩria kana kũnjĩkĩra ũcamba. Niĩ ndingĩtĩkĩra hakwa tondũ niĩ nĩ ndaũkĩtwo maũndũ spiritually. Andũ arĩa makuire maikare makuĩte, no andũ aingĩ mũno nĩ marũmĩrĩirwo nĩ andũ acio makuire mũthenya wa ũmũthĩ. Tahutia haha pastor hanini na ũtanauma hau ha andũ arĩa makuire. Harĩ mũndũ wĩrĩgĩte gũcea naniĩ, akĩnjĩra atĩ kũrĩ hĩndĩ okĩrĩirwo nĩ nĩ andũ ao mũno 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 mũno, tondũ ndiũĩ nĩkĩ mekanĩte. Ngũkwĩhia rũgano rwakwa rĩ, mũndũ ũcio athire mbĩrĩra-inĩ, ũrĩa hangĩkorwo hena mbĩrĩra haha, atĩ agĩthiĩ akĩrĩrĩra ho, akĩraga ndiũĩ kana nĩ mami wao kana nĩ baba wao, tondũ aciari ake ngwĩciria erĩ matirĩ ho. Akĩrĩra akĩrĩra biũ agĩtaga nyina ĩ ko ũrĩ muoyo, ko nĩ rĩu ndĩrathĩnĩka, akĩmwĩra warahũke ũnjarĩrĩrie kana ũndũĩrĩre. Na ndiũĩ kana nĩ rũgano agĩtungĩte tondũ no ndireciria tondũ ahanaga tarĩ ũndũ ũcio anga nĩ wamũtukanirie mũno rĩ. Hwainĩ rĩ, ithe agĩokire, ĩ mzee nĩokire nĩokire akĩmoria nĩkĩ mũragia wacha kwĩ mũndũ wanyitĩkaga kũu nĩokire na akĩmoria nĩkĩ mũragia mwarĩ Nĩguo. wakwa. So what is that? Ũguo nĩ atĩa? Nona maroho macio ta rĩu mũndũ wathiĩ kũrĩrĩra mbĩrĩra-inĩ arahũraga roho ũcio. Nĩũĩ roho ũcio roho ũrĩa nĩ gũkoma ũkomete. Oh, okay. No nĩ warahũragwo. Ta ũrĩa wa Samueli. Ĩĩ. Mũndũ wathiĩ kũrĩrĩra mbĩrĩra-inĩ rĩ, nĩ arahũraga roho. Ũndũ ũcio ũngĩ na nĩ njũĩ andũ nĩ maikagia mahiga mũno, no kaba ũngĩtaũkwo nĩ ũndũ wa Ngai. Ũngĩthiĩ tũburi-inĩ, ũthiĩ wanjie kũrĩmĩra tũburi, nĩ warahũra roho ũcio thĩinĩ wa mũciĩ. Ĩkũguũria mũtharaba. Ona kuo. Andũ arĩa makuire marekwo makome nginya mũthenya wa cira. No angĩkorwo mwathiĩ mbĩrĩra-inĩ atĩ mũthiĩ mwambĩrĩrie gũita maguta hau anga mũkĩinaga nyĩmbo, nĩ mwarahũra roho ũcio ũkomete. Na koguo roho ũcio ũkomete ũgũtũra thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo ũmathumbũraga. Nĩ kũrĩ kĩci nyingĩ mũno njiguĩte na imwe ona ndanahoya nacio nĩ true story. Ũkonaga mũndũ atĩ nĩ akuire, ciana ciake nĩ ciagirwo mũno nĩ ariũ a nyina, atĩ baba wao nĩ aumagĩrĩra ariũ arĩa akamahũra. Mũragia ciana ciakwa kĩ? Yes. Andũ nĩ ahũre nginya maugage mbu ũtukũ. Rĩngĩ we rĩ, woire mũgũnda wa, wa, mũ- wa mũrũ wa nyũkwa na ciana ciake ciĩ muoyo. Rĩu umagĩrĩrwo nĩ your brother ũrĩa wakuire. Akũragia ng'ania, ciana ciakwa ciĩkũ? Ng'ania ũranjĩka ũũ nĩkĩ? No nĩ waigua mũndũ ũcio nĩ akuire. Rĩu maũndũ macio nĩ makoretwo magĩthĩnia andũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe warĩ na airĩtu na arĩ gĩtonga na agĩkua. Akua rĩ, na nĩ mamũthika rĩ, mũthuri ũcio nĩ aumagĩrĩra airĩtu ake. Nona ũrĩa mwĩharagĩria hau mũrĩe capa, nona mwaigĩrĩra irio, ũkonaga gatĩ gathukathuku ũguo. Kũndũ kũu nĩ twathire kũhoya na nĩ true story. Gatĩ gathukathuku ũguo, mũthuri agaikarĩra. We rita rĩa mũico ũrĩona gĩciko kĩaringithio thani-inĩ na irio gũtirĩ. We nĩ arĩ Mũthee arĩa na athonga. na akehutia gatĩ thutha na agathiĩ, no we ndũrona, no nĩ ũrona gĩtĩ nĩ gĩathongathongio agathiĩ. O kĩrĩma-inĩ kĩrĩa ndĩmũheire ũhoro wake. Nĩ twathire kũu tũkĩhoya ihoya rĩarĩ inene, ti ihoya inini, nĩ twahoire ihoya rĩarĩ inene na tũkĩrara kũu. Ndagũka. Nona mathaa ndokire, nona nona gũgĩkinya rũcinĩ ũguo guokire rũhuho tondũ nĩ twakiumire nja. Tũkĩra airĩtu acio mũthiĩ mũtuonie harĩa mwathikire baba wanyu. Twarĩire tũkĩhoya nyũmba. Rĩrĩa twathire tũkĩhoya rĩu twĩ hakuhĩ na kaburi gake rĩ, guokire rũhuho rũnene mũno rũgĩũka, rũhuho rũhana rũrĩa rwĩtagwo ngoma cia kĩrĩa, ruokire rũkĩingĩra mbĩrĩra-inĩ ũguo rũgĩthiĩ. Matiacokire gũkona roho ũcio rĩngĩ. No nĩ ũigua maruga, mũthee okaga na akarĩa na agathiĩ. Ĩĩ. Na atĩrĩrĩ Pastor Mwai, angĩkorwo nĩ umagĩrĩrwo tuge nĩ mũndũ ũcio wahurũkire na agoka na njĩra njega ta kũmwarĩria, kũmũtara, nĩ ũru? Nĩ ũru tondũ wa rĩrĩ, nĩwaigua Ngai witũ ti wa arĩa akuũ nĩ wa arĩa me muoyo. Ũrarega kumĩrĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ mũraika nĩkĩ kana warĩrio nĩ Ngai? Nĩkĩ kĩratũma warĩrio nĩ roho wakuire kana kĩũmbe gĩakuire? Ĩĩ. Tondũ mũndũ ũcio wakuire no oke akwĩre atĩrĩrĩ, tokorwo rĩngĩ mũciĩ nĩ mũranyua njohi, we umĩrĩrwo nĩ mũndũ ũcio wakuire akwĩre atĩ na gũkũ ndikwenda njohi. Nĩwaigua ũrĩa akwĩra? Na athiĩ. Na ũkona mwanyua njohi nĩ kũrarehe thĩna thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Kana agoka akamwĩra ũndũ ũngĩ. No niĩ kĩrĩa ingĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ũyũ nĩ ũrutani ũra confuse andũ mũno. Andũ maraikara mecirĩtie kumĩrwo nĩ andũ arĩa makuire rĩ, atĩ nĩ right. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ akuire mũtirĩ thirĩ nake. Na ũngĩenda kũmenya nĩguo, mũndũ wothe umagĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wakuire, ũngĩmũ address ũmwarĩrie, ndacokaga gũkumĩrĩra rĩngĩ. Ũngĩmwĩra niĩ ng'ania nĩ wakuire, na ndirenda kũmenya njĩra ĩrĩa yakũragire. Okorwo wakuire gĩkuũ harari kana gĩtarĩ kĩa Ngai rĩ, niĩ ndikwenda kũmenya no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ tũtirĩ uhusiano nawe, roho ũcio no gũthiĩ ũthiaga. Ĩ atĩrĩrĩ pastor, tondũ ngwĩciria ndeto ĩyo nĩ ĩrikarikagĩra mũno. Kũrĩ andũ marerwo atĩrĩrĩ, na ndĩrauga ũguo na gĩtĩo na mira, o mũndũ na mira ciake, no ndĩrauga ũguo tondũ Gĩkũyũ Kate nĩtuonete ndeto ĩyo, ũkaigua atĩ tũrute igongona tondũ harĩ cũcũ wanyu nĩ akuire, mũtiarutĩte anga maybe nĩ endaga kabuti, nĩ endaga thaburia, nĩ endaga indo ta icio, guka wanyu the same, gũgatuĩka nĩ gũkũrutwo igongona rĩ, kana magongona mararutwo thikũ ici rĩ, matikwarahũra roho ũyũ? Kana harĩ Reke njuge ũgwati atĩrĩrĩ. thĩinĩ wa maũndũ macio? Matingĩarahũra. Haya, ũgwati ũrĩa ũkoragwo ho Bamasi na Kĩti nĩ gũthiĩ kũruta igongona mũcoke mũthiĩ tũburi-inĩ. Nĩũĩ kũrĩ andũ aingĩ mareka ũguo? Bamasi nĩ kũrĩ andũ mathiĩte magaka tũburi, magaka tũburi wega nyũmba tarĩ ciraini, kana magathiĩ magakĩra gaburi wega mũno magaka nyũmba ng'emie atĩ kũu nĩkuo mathiaga ũtukũ kũruta magongona. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ mathĩnjaga magathiĩ tũburi-inĩ gũitaga thakame na gũitaga njohi. Angĩkorwo hihi cũcũ wanyu nĩ etĩtie kabuti kana guka wanyu na gatiatwarirwo, no mũtware. No mũtigũtwara kaburi-inĩ. Cũcũ wanyu rĩ, gũtiagĩte mũndũ wĩtagwo cũcũ wanyu thĩinĩ wa mbarĩ ĩyo. Na nĩwe ũthiaga akaneo gabuti kau, rĩtwa rĩake yani. Nĩũĩ rĩtwa rĩake rĩho? Nĩrĩo rĩthiaga rĩkaneo gabuti kau rĩkamũkĩra. Ũhoro ũcio ũgathira. No ti gũthiaga tũburi-inĩ, gũthiaga gũthĩnja mũgaitaga thakame tũburi-inĩ. Ũcio ti ũngai. Rĩu ngwĩciria nĩndacokia kĩũria kĩu wega. Ĩĩ, ũcio ti He ũngai. kaũndũ ona niĩ ingĩenda ũtũthererie. Ndanaigua mũndũ mũrwaru, andũ aingĩ, mũndũ ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ndwari, no ũkaigua akĩaria akiuga aya mangĩrĩte, andũ arĩa makuire, nĩ ndĩrona ng'ania angĩrĩte. Kau nĩ kaũndũ normal? Rĩu rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũraika wa gĩkuũ. In fact reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Tũngĩthoma Revelation haha rĩ, mũraika ũcio tugaga wa gĩkuũ rĩ, nĩwe wĩtagwo gĩkuũ. Mũraika nĩwe wĩtagwo, araika nĩ marĩ marĩtwa, nĩwe wĩtagwo gĩkuũ. No kũrĩa andũ mathiaga rĩ, gwĩtagwo kwa ngoma, kũrĩa maroho makomaga. Ona wathoma Bibilia-inĩ nĩ ũkũigua ũguo. Rĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo we mwenyewe nĩ wakuhĩrĩria ihinda rĩu rĩa gũkua rĩ, nĩ kũrĩ maroho marĩa makũgĩraga. Either ũgĩrwo nĩ maroho kana ũgĩrwo nĩ mũraika ũcio ũrenda gĩkuũ. Rĩu koguo rĩ, no ũkĩone ũthamaki ũrĩa ũroka. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio mũrwaru hĩndĩ ĩyo ũranjĩra atĩ nĩndĩrona andũ mangĩrĩte rĩ, kĩndũ kĩa mbere gũtangĩkorwo gũtarĩ na yani gũtangĩkorwo mũndũ ũcio nĩ kũrĩ maroho maramũ attack kana nĩ kũrĩ maroho maramũgĩra, tondũ angĩkorwo nĩ kũrĩ maroho maramũgĩra rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo anjagĩrĩria kuga nĩ kũrĩ andũ marangora. Ndĩrona mũndũ atarĩ mũrwaru, nĩ kũrĩ ũndũ mũndũ angĩ attack wo. Ona mũikarĩte nake ũguo rĩ, wone mũndũ ũcio nĩ anjia kũra, we ũkamuma thutha ũkamũria nĩkĩ, akwĩra we ndũrona andũ aya, we nĩ aramona no we ndũramona, nĩ nĩ maroho maroka, akũria we ndũrona andũ aya marangĩra, we warora ũkona gũtirĩ andũ ũrona, hihi ũgeciria mũndũ ũcio nĩ kũgũrũka, no nĩ ma nĩ akoragwo akĩgĩrwo nĩ maroho, ũguo kaingĩ rĩ, nĩ kũrĩ maroho marĩa mangĩgĩra mũndũ. Tondũ tũthiĩte handũ na athuri aya kũhoya na twathire kũhoera mũndũ mũrwaru, twatonya nyũmba na twanjĩrĩria kũhoya rĩ, mũrango ndwarĩ mũhinge. Warĩ mũhinge kana ndwarĩ mũhinge? Warĩ mũhinge. Mũrango warĩ mũhinge, no mũrango ũcio nĩ wagũthithanirio nginya ũkĩhingũka. Mũndũ akiuma akĩgera. Twĩ nyũmba nginya tũkĩhingũria maitho. Athuri nĩ manyitĩkanga no Tondũ rĩu twahoire mũthuri ũyũ atwĩraga nĩ arakorwo nĩ kĩ nĩ maroho ona twĩ kũu nyũmba agatwĩraga atĩrĩrĩ mũtirona andũ aya nĩguo atwĩraga. Nĩ inyuĩ mũtirona. Rĩrĩa twahoire rĩ, roho ũcio ũkiuma rĩ, watigire wa gũthithania mũrango ũkĩhingũra mũrango. Rĩu andũ mamenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mangĩ attack wo nĩ maroho ma mũthemba ũcio, na wathiĩ wamahoera roho ũcio nĩ ũkuma na ũthiĩ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mangĩkorwo marĩ arwaru ndwari itarĩ cia kawaida, na nĩo maugaga nĩ marona indo iramagĩra. Ĩyo ndĩkoragwo ĩ ndwari ya kawaida. Ĩĩ. Rĩu gũcererwo nĩ andũ arĩa makuire, mũkarĩaga irio nao, ũmenye nĩ kũrĩ covenant ũraingĩrio thĩinĩ wacio. Tondũ hatirĩ handũ ona hamwe ũngĩnjĩra roho wa mũndũ ũcio wakuire warahũragwo nĩ Ngai atĩ ũke kũrĩ we ũkũrehere ndũmĩrĩri kana maũndũ marĩa mangĩ matiganĩte. Andũ metheme na maũndũ macio. Tondũ matitwaragĩria andũ maũndũ mega. No ũkore mũndũ atũire arĩtie na cũwe, haha no ũkore mũndũ agĩkua niĩ cũcũ nĩ okaga, tũkaranĩria nake agacoka agathiĩ. No mũtũrĩre waku ndũkoragwo ũikarĩte wega. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ bado maragĩria, na nĩ kũrĩ andũ matangĩtĩkĩra gũkwĩra haha pharmacy. No Ngai angĩmateithia rĩngĩ no marie. Mũthuri nĩ akuire, no nĩ arĩhagĩra ciana cukuru. Ĩĩ. Ũngĩgĩa na mũndũ wa Ngai haha tondũ ũndũ ũcio ndĩraria nĩ ndĩrawona niĩ, nĩ kũrĩ andũ ũngĩona haha makũhũrĩire thimũ kana makandĩka message. Mũthuri nĩ akuire no nĩ arĩhagĩra ciana cukuru. Mũthuri nĩ akuire no nĩ arutaga njutĩ ciake ta mũthuri. Nĩ okaga ũtukũ agakora mũtumia na magakomania. Na agathiĩ. One hau. Ĩĩ. Ũkoraga atĩrĩrĩ, onaga wega mũthuri agĩũka na akamũnengera mbeca. Akamwĩra thiĩ ũrĩhe cukuru. Na nĩ akuire. Na mũtumia agathiĩ na akarĩha. Ĩni. Ciana igathoma. Ona itakĩrĩ thirĩ ciana icio. No ũguo tiguo wega. Haya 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 haya. Mataragĩteceka. Rĩu rĩ, nĩ maũndũ nginya mena kĩriga by the Yeah, way. yeah. Sure. Nĩguo. No konaga atĩrĩrĩ, we mũtumia nĩ oyaga mbeca agathiĩ akarĩhĩra ciana na maũndũ macio tũiyakirĩte namo na nĩ maũndũ me kĩriga no nĩ marahanĩka. Ĩĩ. Nĩ marahanĩka. Ona nginya mũthuri nĩ aroka gwake akarora mũtumia agacoka agathiĩ. Na nĩ maũndũ mahanĩkaga. Okay. Ĩĩ. Acio mena kĩriga. Na nĩ maũndũ mekuo thĩinĩ wa mũciĩ. No rĩu rĩ, niĩ nguga andũ memenyerere. Nĩguo nĩguo. Tondũ nĩ twaria ũhoro wa demonic attack ũrĩa ciũkaga. Pastor, tũrĩ hakuhĩ kumĩra rĩ, kũrĩ mũndũ wanekora nĩ athiaga barabara kona niĩ ndĩ ndora barabara nĩ thiaga we koguo rĩu harĩa ũgweta ũhoro wa barabara niĩ nyonaga mũndũ ikĩhĩtũka we no ndikĩmenyaga kana nĩ Ciĩruru. Ciĩruru ũguo. No he mũndũ ũmwe watũthomithagia agĩtwĩra rĩrĩa ũkuona ciĩruru icio rĩ, ũngĩrora wega nĩ ngari ĩkoragwo mwena ũrĩa, rĩu ĩkĩhĩtũka ũguo rĩ, mamĩtĩ maya wonaga makĩhĩtũka. Yeah, rĩu ũngĩra nĩ gĩcaita. Anyway, kana kũrĩ andũ makoragwo nĩ spiritual husband ũtukũ na magagĩka maũndũ marĩa mothe ma gwĩka na magekania namo. Kwĩ marahũrĩirwo ũgakoraga atĩ nĩ baba wanyu, mamu wanyu, mũrũ wanyu ũguo. Kĩhonia kĩa maũndũ maya attacks ici rĩ, nĩkĩ nĩguo tũteithie mũroreri witũ? Kĩhonia kĩa maũndũ maya gĩkoragwo gĩ kĩndũ gĩtagwo deliverance. Nona mũndũ wothe ũatakĩtwo nĩ kuohorithio ohorithagio. Tondũ atakirwo nĩ ũhoro ũhoro ũcio nĩ spiritually. Then we wĩ ndungata ya Ngai rĩ, ũndũ no ũmwe. Ũndiru na ũhoro ũcio spiritually, wohorithie mũndũ ũcio kuma harĩ cio ũcio ohetwo. Ũguo mũndũ wothe ũrathĩnio nĩ maũndũ ta macio no acarie ndungata ya Ngai Ya ma. ya ma. Ĩ, tondũ nĩ kũruta thabihu. Ĩĩ, Nĩ gwĩtio nĩ ũgwĩtio indo kũrĩa we. tondũ mũndũ ũcio wa ma rĩ, mwahoya rĩ, Yes. roho ũcio ndũgacoka kuwona rĩngĩ nĩ ũthiaga. Ĩĩ. Nawe mwenyewe wĩhoyagĩre mũno. Tũka tũtarĩrie andũ ũhoro wa mahoya, no ũtukũ ũgĩkoma mahoya macio me bata. We gĩthaa kĩrĩa ũthiaga toro, hoyaga ihoya irikĩru, tondũ kaingĩ maroho maya maoparĩtaga kuma thaa 3 cia ũtukũ. Ũthiĩ ũguo nginya na kũrĩa thaa 10. Mathaa macio nĩmo maroho maya maoparĩtaga na sana sana kuma thaa 7 nginya na kũrĩa thaa 8 thaa 9 nĩ makoragwo me strong mũno hau. Na ũthamaki wa caitani ũkoragwo ũhana atĩrĩrĩ, ũrĩa wonaga kwĩna watchman ũtukũ na mũthenya rĩ, nĩguo kũhana thĩinĩ wa ũthamaki wa mũcukani. Kwĩna maroho marĩa makoragwo mũthenya na matikoragwo me strong ta ma ũtukũ. Na macenjanagia kuma thinacara ya hwaĩ-inĩ, marĩa mauma mũthenya makauma, ma ũtukũ makaingĩra. Na nĩkĩo muonaga maũndũ maingĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ aingĩ makomete kana nĩguo andũ aingĩ marathiĩ na njĩra. Roho ũrĩa ũkaga ũkoragwo wĩ strong mũno hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrũe na andũ arĩa me toro. We nawe ndũgĩthire wa relax, ndũgĩkomire, rĩu ũmenyage hĩndĩ ĩyo ũtukũ nĩguo ũhinyagĩrĩrio nĩ maroho. No kũngĩhoteka ũtanaingĩra ũrĩrĩ ũgaturia maru ũkahoya ihoya rĩna hinya mũno, nĩ ũtoragia ũthamaki ũrĩa ũgũka ũtukũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũguo andũ macarie ndungata cia Ngai iria cia ma nĩ mũkuohorithio tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo na thĩna. Ona nĩ andũ aingĩ handũ hau ndinahutia, ũgatiga nĩ waiga thimũ handũ ũgakora nĩ yeheretio. Gwaku nyũmba kana wabici? Gwaku nyũmba na mũtirĩ na mũndũ, ũgakora ta rĩu waiga thimũ haha, ũgakora thimũ nĩ we nĩ waiga hau na nĩ ũĩ nĩho ũigire na ti kũhĩngĩcĩka meciria, ũgakora thimũ ĩyo nĩ yeherio yatwarwo handũ hangĩ. Nyũmba njoke njikare nyũmba ĩyo na ndare. Ũgathiĩ ũkaiga nguo ciaku handũ, ũgakora nguo ĩyo ĩthamĩtio ĩgatwarwo handũ hangĩ. Na we na meciria maku nĩ ũramenya harĩa ũkũmĩigĩte. Kwĩna roho ũrathamaka thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Nĩ kũrĩ indo Bamasi andũ matete indo ciao nyingĩ mũno. Rĩu ti gũkora atĩ kĩndũ kĩigĩtwo harĩa, ũgakora kĩndũ nyũmba nĩ kĩarutirwo na ndũĩ gĩathire kũ na gũtirĩ mũndũ ũingĩraga nyũmba ĩyo. Tũrĩ hau Pastor Mwai, he mũndũ ndonire akiuga atigaga ahoria TV. Ũtukũ arokĩrio nĩwe kĩaria. Ĩĩ. Agatiga ahoria thitima ciothe. Ĩĩ. Ũtukũ agũkora thitima kana akaigua indo ciragwa Ĩni. na athiĩ agakora nĩ ciatũka. Athuri nĩ mokire mone TV. Rĩu rĩ, haha nĩ nyũmba ĩyo, tondũ kaingĩ andũ aingĩ nĩ cia gũkombora. Nyũmba ĩyo nĩyo ĩgũka ĩhoerwo kana gũthiaga atĩa? Kaingĩ nĩ nyũmba, kaingĩ rĩ, ũrakora nyũmba ĩyo ĩna thĩna. Twatarĩria twauga atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo hihi nĩ kũrĩ nyũmba ĩna hidden treasure na thĩ, na nĩ wandirikania, nĩ ngwĩra andũ aya kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ mere. Rĩmwe Ngai wa matu-inĩ nĩ anjarĩirie. Na nona thirikari ĩno ya mũndũ wĩtagwo Ruto, nona thaa ici he nyũmba Ruto oĩ cina indo icio. Na nyũmba icio nĩ agũrĩte. Ona wamwenderia mbeca nyingĩ mũno nĩ agũraga. Ndũĩ ndaũĩ Ruto? Agũtũma njaguti ciake. No nĩ aramenya nyũmba ĩyo ĩna hidden treasure. Akagũra, akendia. Tondũ indo icio cikoragwo ci cia mamirioni ma mbeca. Pastor Mwai wĩna ũma wa ndeto icio ũraria? Ĩni. Rĩu no ũgĩrwo? Niĩ ndirĩ na thĩna kũgĩrwo. Haiya, nĩ ũkũgĩrwo Niĩ nĩ mũthuri. njũĩ. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Na ũndũ ũcio ona ingĩarĩria andũ haha matingĩmenya ta ndĩramera. Nona mũgathe Uhuru wa Muigai wa Kenyatta, onake anendia indo icio. Hidden treasures. Ũcio nĩ mũrũgamo wa pastor. Mathandũkũ matigirwo indo cia thahabu na rĩgorĩgo icio ndĩrakwĩra, bathi na tũkuburi na indo ingĩ ciarĩ kuo cia tene. Mathandũkũ macio nĩ kũrĩ ona thaa ici nĩ kũrĩ nyũmba cina mathandũkũ macio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ ciũĩkaine nĩ irĩ na nĩkĩo ndakũra Ruto aingĩra ũthamaki-inĩ nĩ agũrire nyũmba cia mũthemba ũcio nĩgetha arute mathandũkũ maya mena gũkũ thĩ endie one mamirioni ma mbeca. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya manathiĩ kwendia indo icio cikamoraga. Na no ũthiĩ, na nĩkĩo ngũria itihutagia ũguo, no ũthiĩ kwĩhutĩria ithandũkũ rĩna indo icio ũkue ciĩga. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ wakorwo wanjũria kĩũria kĩu, no gũkorwo hihi nyũmba ĩrĩa ũraikara area ĩyo rĩ, ĩna nyũmba ĩmwe ya mũthemba ũcio. Maroho magakorwo makĩ operate area ĩyo yothe. Rĩu nĩkĩo ũrĩkoraga atĩrĩrĩ, we nĩ wathiĩ nyũmba nĩ gũkombora ũrakomborire. Na kwaca mabũrũri ma na nja, andũ arĩa maraikara kuo nĩ marathĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa maroho maya ũtukũ. Rĩu we ũrĩkoraga wĩ toro, na nĩ ũrakĩigua toguo Kĩti aratwĩra atĩ atĩ TV nĩ ĩraria mwena ũrĩa. Kwĩna nyũmba area ĩyo yanyu ĩna hidden treasures na thĩ, na nĩ cirĩ walinzi arĩa maikaragia. Walinzi nĩ maroho. Ũguo maroho macio ũtukũ nĩ marĩ circulate aga thĩinĩ wa area ĩyo makamũthumbũra. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ andũ hihi tondũ nĩ aingĩ Bamasĩ, na ũndũ ũyũ ndaria wĩ serious, nĩ kũrĩ ahunjia mara, mũndũ arakua, ahunjia makanyitana, ahunjia magathiĩ magakĩra kaburi ka mũndũ, na matitarainie nake, atĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ mũrata witũ na baba wao nĩ akua rĩ, tũgathiĩ tũgaka kaburi ga ithe, tũkahũthĩra nginya ngiri, mirioni kana 500,000. Tũgakĩra gaburi kau wega, no nĩ tũrĩũkaga kũruta magongona ũtukũ. Nona andũ a mũthemba ũcio, bamĩrĩ ciao nĩ irathĩnio nĩ maroho. Ũkonaga wĩ mũthenya wĩikarĩte nyũmba, ũkonaga nĩ kũrĩ mũndũ wahĩtũka. Angĩkorwo wĩ sitting room ũkonaga ũkonaga kitchen nĩ kũrĩ mũndũ wahĩtũka. Wokĩra ũthiĩ kitchen ũkaga mũndũ. Wĩ kitchen rĩ, ũkona he mũndũ wĩ sitting room. No wokĩra ũthiĩ sitting room ũkaga mũndũ. Tondũ arĩa mathire kũrĩa tũburi-inĩ rĩ, nĩ marahũrire maroho marĩa marĩũkaga inyuĩ kũmũgia na kũmũthumbũra. Ũguo mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩona maũndũ ta macio rĩ, amenye kĩndũ kĩa mbere, gũkorwo kũu aikaraga rĩ, nĩ kũrĩ andũ mathĩnjagĩra andũ arĩa makuire. Wamacĩ na Kate rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, nginya athũngũ aya muonaga, makoragwo marĩ a mbere na makoragwo matongoretie rĩu tiga Africans na tiga Agĩkũyũ gũthiĩ tũburi-inĩ twa andũ arĩa makuire. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe haha, nona andũ amwe mau mau, andũ amwe mau mau arĩa marũagĩra mau mau rĩ, aingĩ matikoragwo mathikĩtwo Kenya. Nĩũĩ andũ aingĩ nĩ magire andũ ao? Nĩũĩ nĩ kũrĩ mateka aingĩ mũno mathirwo nao thĩ cia na nja? Makua rĩ, nĩ mathikirwo mass grave. Ndakũhe ũhoro ũcio tondũ wa rĩrĩ, nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ ta kũndũ gwĩtagwo California. Na kũndũ gwĩtagwo San Francisco na kũndũ kũingĩ gwĩ tũburi tũingĩ mũno. Na tũngĩ rĩ, nĩ twa Africans, no thĩinĩ wa tũburi tũu rĩ, nĩkuo athũngũ mathiaga kũruta sacrifice nĩgetha magĩe na mahinya, na nĩ maranagĩria na andũ acio makuire. Rĩu ũmenye angĩkorwo kwĩna andũ mararuta sacrifice cia gũkĩria maroho marĩa makuire rĩ, area ĩyo rĩ, ĩrĩkoragwo ĩkĩgio nĩ maroho ma mũthemba ũcio. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathiaga na njĩra makaigua, ũthiĩte ũguo rĩ, ũkaigua nĩ wetwo rĩtwa rĩaku. Ũkĩhũgũra gũtirĩ mũndũ. Ũkehũgũra ũkona gũtirĩ mũndũ ũragwĩta. Na nĩ waigua biũ nĩ wetwo, ti harĩa mũndũ augaga atĩrĩrĩ, atĩ ai nĩ kũhĩngĩcania meciria. Nĩ wetwo. Kana wĩikarĩte nyũmba ũguo gwaku ũgetwo, ũkauma nja, gwĩ kĩndũ ũkuona, maroho nĩ marakorwo makĩ operate na njĩra nene. Na andũ mena thĩna mũingĩ mũno. Ĩĩ. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, ũngĩtwo ũguo ũthiĩte na njĩra wĩtwo, wĩtĩke, wiki ĩyo ũrwaraga hakuhĩ ũkue. Nguga nĩ ngũkua. Ĩhĩ ndũgũkua, no wiki ĩyo ũrwaraga hakuhĩ ũkue. Ũretirwo ũguo ũretĩka? Ũrwaraga hakuhĩ ũkue. Ngai. Na kaingĩ ona mũndũ nĩ athiaga na njĩra ona ũtukũ, ũkaigua wetwo nĩ mũndũ wanyu. Tuge mũndũ wanyu aikaraga Nyahururu, nawe wĩ gũkũ. Ũkaiguaga mwario wa mũirĩtu wanyu nĩ wagwĩta na rũcayo, tarĩ mũndũ ũrarĩra. No we rĩ, wehũgũra rĩ, ũkarigwo atĩ ng'ania angĩkorwo agĩka atĩa gũkũ. Ona wageria kũmũrĩka gũtirĩ. Wainũka, nĩwona ũtukũ ũcio, ũgĩũkĩra rũcinĩ ũgakorwo wĩ mũrwaru. In fact no wĩtwo ũmũthĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ ũremwo nĩ kuma ũrĩrĩ nĩ kũrwara. Nĩ maũndũ marakorwo me very serious. Ũguo andũ memenyerere. Ũguo mũndũ angĩkona atĩ gwake arathiĩ akaigua thitima nĩ iraria, ahoria thitima akona ciĩ on, amenye nĩ kũrĩ roho ũra operate thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Ĩĩ. Ũndũ ũrĩa mwega, tondũ andũ nĩ mekĩtwo maũndũ maingĩ, wahũrĩra mũhunjia agakwĩra rĩrĩa woka Kenya nĩ arakwenderia anointing ũthiĩ nayo, ũthiĩ wite nyũmba, akwĩraga ũgũre na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ gwĩtĩkia Ngai. We na ndungata ya Ngai ĩrĩa ya ma mũhoe. We wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nake e bũrũri wa Kenya. Tondũ tondũ aradini na roho rĩ, nĩ akũhota gũkũma roho ũcio na wehere thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Ĩĩ. Ũndũ ndirikanire rĩrĩa ũgwetire ũhoro wa nyau, ndaririkana he mũciĩ watakĩtwo nĩ nyau, mwene ndarĩ arera nyau ona ĩmwe, no ciatũraga citeng'eraga igũrũ wa mabati. Na tondũ arĩ na nyũmba cia gũkomborithia ĩ, cigĩtuĩka nĩ ta gĩtango nginya kũrĩ akombori othe magĩthama makiugaga mũndũ ũcio e majini. No gũkorwo bado no attacks the same. Nĩ ikoragwo ci attack. No nĩ nguga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa mahũthĩraga maroho ma mũcukani, angĩenda gũgũthĩnia agũtũmagĩra roho ũcio wa nyau. Ũkaiguaga nyau irarĩra ta mwana ũtukũ gwaku nyũmba kana mburoti, ũiguaga nyau irarĩra ta mwana. Na wathikĩrĩria, tondũ he gĩthaa kĩrĩa ciũkaga, wathikĩrĩria magũrũ macio mabati-inĩ ũrĩa cikinyaga rĩ, ũkaigua ĩyo ti nyau nĩ ta mũndũ. Ũkamenyaga macio nĩ maroho mara operate thĩinĩ wa kĩ? Wa mburoti. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ marehagĩrwo mbĩa. Ũtukũ ũkaiguaga mbĩa ĩratheka nginya ĩkeng'aũrĩra wĩ toro. Nĩ maroho ma mũthemba ũcio. Ũngĩũkĩra ũhoe rĩ, bado ũiguaga cigĩgũthekerera. Ũkamenyaga kũndũ gũkũ nĩ ũrabatara kĩ? Nĩ ũrabatara mũndũ wĩna spiritual authority. Tondũ ũngĩigua mbĩa ĩgĩgũthekerera ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ mambĩte magagũthima we hinya waku wa mahoya maroho macio. Nĩkĩo marakũnyũrũria magĩthekaga. Tondũ nĩ maramenya mahoya maku gũtirĩ ũndũ mangĩmeka. Caria mũndũ wĩna spiritual authority. Ũguo kaingĩ mũndũ nĩ atũmagĩrwo nyau na agatũmĩrwo mbĩa. Nĩ kũrĩ matũmĩirwo kĩndũ gĩtagwo ngũngũni. Ĩĩ, ũkonaga nyũmba ĩrĩa waingĩra, nĩ kũrĩ andũ aingĩ haha mathiaga magate indo Bamasi, makagũra indo nĩ ũndũ wa ngũngũni. Ona mahuhĩrĩrie ndawa, nĩwona mahuhĩrĩria nĩ hĩndĩ iciaranaga, cigaciarana ciĩ nyingĩ mũno tondũ nĩ roho waikĩirio na nyenje. Nyenje igakoragwo cihũire nyũmba. No mũngĩkona maũndũ macio ma nyenje na ngũngũni, Na tũng'aurũ. ũkamenyaga na tũng'aurũ na ndinoho na mbũmbũĩ nyũmba kwa ũingĩ, ũkamenyaga thĩinĩ wa ũthamaki wa kĩroho he mũndũ ũrakũ attack agũikĩrie roho wa thĩna, akũhũre na thĩna. Indo icio ciothe indicataga roho wa thĩna spiritually, na nĩ itũmĩte nginya andũ mathame nyũmba. Mũndũ agathama nyũmba agathiĩ agate indo icio kana agaciendia akagũra ingĩ, no ũgakoraga kũrĩ ona ngũngũni. Ngũngũni icio ciahuhĩrĩrio nĩ hĩndĩ iciaranaga mũno makĩria. Rĩu kũndũ kũu nĩ kũrendeka mahoya kwĩ ndungata ya Ngai ĩtarĩ na itherũ. Na njũrie kĩũria kĩa mũico tũrĩkie anga ciũria cia ũmũthĩ nĩ Nĩ cingĩhire. wega ũguo andũ mamenye ũma. Kwĩna tofauti ya demonic spiritual attack na monitoring spirits. Rĩu rĩ, haya gũtirĩ na tofauti, reke ndarĩrie wega. Spiritual, demonic spiritual attacks rĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa watũmĩrwo maroho macio rĩ, hau nĩho hakoragwo na maroho macio metagwo monitoring spirit. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, no ũtũre wonaga indo ta ngi gwaku nyũmba, ũkonaga hena ngi, yani ti nyingĩ, ũkonaga rĩngĩ hena ngi igĩrĩ gwaku itũraga igũthumbũraga. Ũkiuma ũguo na mũrango, ũkonaga he gaki karagũthumbũra mũno, ũgĩcoka taguo. Ĩyo nĩ monitoring spirit. Gwaku nyũmba no ũkorwo nĩ ũtũmagĩrwo demonic attacks ciũkaga na mĩthemba icio cia monitoring spirit, tondũ wĩ gwaku nyũmba rĩ, mũndũ no akorwo akĩmenya nĩ atĩa ũreka. Nĩũĩ nĩ agũtũmĩire monitoring spirit, ĩyo nĩyo ĩramũtwarĩra, kahana ga CCTV ka demonic, nĩ karamwĩra ũrĩa ũreka. No ũgũre ngari akũhũrĩre thimũ na ndarĩ hakuhĩ, akũrie atĩrĩrĩ, hĩ anga nĩ wagũra ngari? Ũrigwo amenya atĩa? Nĩwona? No ũthiĩ kũndũ fulani akũhũrĩre thimũ akwĩre hĩ anga wĩ kũndũ fulani, ũkarigwo mũndũ ũcio amenya atĩa? Ũmenyage wega he roho ũkumaga thutha, tondũ monitoring spirit, roho ũcio nĩ wa gũgũtuĩria ũndũ ũrĩa ũreka. Ũguo amĩkaga sure kĩrathimo gĩaku gĩatua gũka nĩ akũmenya. Na ingĩ nĩ kũhinga mahingaga irathimo, tondũ nĩ monire mbere makahinga. Ĩyo yothe nĩ yathiĩ across, nĩ yathuthuria guothe, tondũ nĩ ma andũ aingĩ ũiguaga andũ metwo marĩtwa, haya ũkaigua barabara, ũkaigua in fact nginya rĩu he kũndũ ndathire na nĩ kũndũ VIP you know, kũndũ gwa kĩrathi, mũrathiĩ toro ũkarigwo ngi ciauma kũ, gaki kamwe, ndiakĩmenya rĩu ndũĩ ndagĩciragia. Gagũthumbũra mũno. Macio nĩ maroho macio ma monitoring spirit. Na tũkwarĩtie roho ũrĩa ningĩ ũkaga ũtukũ ũkaiguaga ũikarĩirwo gĩthũri ũgĩitwo. Maũndũ macio mothe nĩ twatarĩria na nĩ twauga kĩhonia ũrĩra ndungata ya Ngai, mũndũ ũhoyaga nama na roho, mũhoe nake, mathĩna macio nĩ magũkweherera. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 102 834. 0715 102 834. Asante sana, nĩ twakena mũno Pastor Mwai tondũ nĩ ũkoragwo ũgĩtuĩka ũteithio na ndauga ũguo itarĩ na guoya kũrĩ andũ aingĩ mũno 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 arĩa matwĩroragĩra, koguo hĩndĩ ciothe twagĩũka kũrĩ we ĩtĩkagĩra Ngai agakũhũthĩra na nĩguo andũ magakinyĩrwo nĩ riboti, to riboti tu magakinyĩrwo nĩ maũndũ mangĩmateithia tondũ maũndũ mangĩ tũramakora tũkĩhĩtũkĩra tũtirakorwo tũkĩmenya nĩ ma roho nĩ ma ũcaitani maratũkora ũguo na tũgacoka tũgakĩhĩngĩcwo nĩ andũ aya magĩtagwo ndungata cia Ngai anga kwanyu kũhana gũtariĩ ũũ, koguo o mũndũ nĩ ohĩga na nĩ akĩmenya. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kate, tũkĩre andũ kwaheri nginya mũthenya ũrĩa tũgagĩcemania hĩndĩ ĩngĩ. Asanteni sana nĩ kwĩrorera nginya video ĩno ĩgakorwo ĩgĩthira, nĩ tũkenaga mũno nĩ gũkorwo mũgĩtũ support. Na ningĩ ngakĩmũhoya mũthiĩ kũrĩa kwa Pastor Mwai mũkorwo mũgĩ subscribe kũu, nĩ tũrenda kũmũtindĩka tuone agĩkinya over 10,000 subscribers very soon. Koguo nĩ thengiũ mũno na Ngai amũrathime. Asante sana.